Ngero iria ciumanaga na nyamu cia githaka ti ng'eni miena ya Njororoko na Karaũ, muingi wa matura mayo gitetie ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka ni kiria marauga kugonderera wira-ini waruo. Nyamu cietagwo nguo ni itunyarire muno tondu iraumira igoka guturira irio citu na igaturira mahiu maitu. Turamaka tondu itura ria Manyata wiki irathirire ni iroragire ng'ombe cia mundu igiri na nicirigite kuraga mburi igiri. No wathi wa report gwa KWS marauga ati ni nyamu iraria nyamu iria ingi. Mwena wa Njororoko matura-ini maria mariganiti na iria ria Olborosat muingi no gucakaya uracakaya ni kuongereka gwa tharikira cia nguo iria maruga imekirite wagagu kuona itiratira migunda-ini yao. Na kwa itura-ini ria Kaimbaga Karaũ muingi wa matura maya utungitio hathara ni nyamu iria kwirwo ni ngari kana hiti iria ikoretwo ikihithukira ciugo na gutharikira mahiu mao. Riu aikari a icigo ici matongoretio ni mumbunge Faith Gitau marenda thirikari magitire kumanagia na thina uyu na oho makaoria marihwo hathara iria matungitio ni nyamu ici cia githaka. Ndiroria KWS mokire toro tondu metoro na maga gwika uguo within 14 days ni tukururungana. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni irega kwanjiriria tabarira ya wenji wa mutaro wa kuriira nguo iria-ini ria Olborosat thiini wa matura ma Githungucio na Kanguo itemi-ini ria kugiriria thina uyu. Twina kiha muno tondu na nikio twa request kugia na kindu gitagwo funds cia guka kuthuma affirmative action tondu andu aria the concerned parties kana institutions ni iregete kuruta wira wacio na njuge ni kiha muno tondu nginyagia umuthi tutionete ikinya tutionete ngari cia the concerned institution Kenya Wildlife Service igiuka. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.